Thabarĩ ya kũnyitithania bũrũri wa Ngema maitho-inĩ ma andũ amwe ĩronekana ta ĩregucia rĩrĩ thikũ cia kũiguithania kĩrĩma cirakundera o riũa rĩathũa. Gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie mĩeri ta 10, andũ amwe marauga atĩ kĩrĩma kĩna mĩeri 7 ya kũbanga nyũmba yakĩo. Ũrũmwe wa Mount Kenya nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũcangira ũrũmwe wa Kenya, na tũracemania tutegwĩtigĩra na tukimenyaga turathondeka Mount Kenya na twamithondeka tuthondeke Kenya. Whenever Mount Kenya meets, great things happen. Nobody should stop any community of interest to come together, see together, eat together and articulate their issues. Thĩna wa mbere ũrĩa ũratũma thabarĩ ya kũnyitithania kĩrĩma ĩgucie ũrerĩkana atĩ nĩ kwaga mũtongoria ũrĩa wĩtĩkĩtio na akarorwo igũrũ nĩ andũ othe, gũtekũmakania mĩahũ ya ũteti ĩrĩa mekiritithanagia nayo kana icigo iria maumĩte. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuma bũrũri wambĩrĩria ũteti wa ciama nyingĩ rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrekora gĩtarĩ na mũtongoria, ũndũ ũraritũhia thabarĩ ya kũrehe andũ hamwe. Rũrĩrĩ no nginya tu negotiate, no nĩgetha tu negotiate no nginya tu decide no gũtũ negotiate-ra, no nginya tũkorwo na mũndũ twĩhokete ithuĩ. No athiritia mũnini wa president maroiga atĩ kwaga mũtongoria ti ũndũ mũru. Manyitĩrĩire atĩ mũtongoria ũmwe athagĩrĩria andũ handũ hamwe na meciria mamwe, ũndũ ũrĩa uimanaga wĩyathi wa meciria na wa gũtua matua, na rĩrĩ marona tarĩ ihinda rĩega rĩa andũ kũrekwo mahihie na metuĩre matua ma kũrĩa mekwenda kũrora. Lakini kutoa huyu naibu wa rais kwa roho sahihi wa Kikuyu ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Labda hii watu yote ya mlima musanye, mpeleke Kenyatta kwa theater, mpasue hao roho, mtoe kwa hii watu. 2022 is no different. We will still work together. Hata kama wakati huu tunaonekana kana kwamba watu wako milengo hapa na pale. Going to 2022 we will work together. Tunyihanyihie maruru maya manene ma siasa. Tondu maruru maya gutiri handu mukenya wa kawaida mamugunaga. Tunyihanyihie maruru, turehe thayo, atongoria othe marute wira me hamwe. Tondu Kenya nĩ nene gũkĩra atongoria othe, tondu a Kenya kawaida nĩ waingĩ na nĩo marutaga wĩra mũnene mũno na kĩo. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kũrerĩkana atĩ ũirano na mũhũthanio nĩguo ũngĩgucia maũndũ na makĩria. Kũrĩa mathakarwo. Arĩa me mũhari-inĩ wa mbere mĩcemanio-inĩ ya ica ikuhĩ maroiga atĩ nĩo maikangĩtie mĩaka ũteti-inĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no ũteti wao nĩ mũgimaru ũndũ ũngĩhũrĩra thũgũrĩ ya ũteti bũrũri wa Ngema, no arĩa angĩ makĩmahũthĩrĩria, amwe makĩrega gũthiĩ mĩcemanio ĩno na metĩtwo, maroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrũmwe wa Ngema ũngĩarĩrĩrio nĩ andũ maregirwo ithurano-inĩ ihĩtũku nĩ mũingĩ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie maũndũ maingĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kwĩrwo, na gũtirĩ mũndũ wendaga gũtongorio, na gũtirĩ mũndũ wendaga kũheana gĩtĩo, na mũndũ wothe akenda kuoneka nĩ ũratongoria. Mũthenya ũmwe siasa-inĩ nĩ mũraya na nĩ tũĩ kũngĩgakinya next year, no nginya andũ a Mount Kenya makaria rũgemwe na no nginya mageka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo andũ aitũ mateithĩke. Koguo effort icio ciothe cirekwo nĩ andũ a siasa no tũraciona na nĩ tũĩ nĩ cigũthiĩ na mbere, nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere, nĩ tũĩ nĩ igũkorwo i nyingĩ mũno. Rĩu bata witũ nĩ gũthiĩ tũgĩ-encourage-aga andũ maranĩrie, tondũ kwaranĩria nĩ kwendana. Kĩrĩa rĩu kĩroretwo igũrũ nĩ kuona kana mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kũrĩ na kĩama gĩkũringwo kĩiguithanie mĩrũgamo ĩno ĩtiganĩte na kĩeheria ũirano na mũhũthanio, nĩguo atongoria aya marie na mũgambo ũmwe ũrĩa ũngĩiguo na ũtĩo nĩ bũrũri wa Ngema handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.